Andũ arĩa othe mokĩte igongona-inĩ rĩrĩ rĩa gũitĩrĩria maguta Pastor Ken, marĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Charles Nyingĩ, tũratungata kanitha wa JCM twĩ rungu rwa Pastor Ken. May God bless you. Amen. Agosho mwathani agosho rĩngĩ. Hallelujah. Our bishop Reverend Joy nĩ tukenete mũno mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ tuona tutina huna nĩ ng'ombe nyingĩ cianagĩa ihu kahunĩra kĩ ihuĩrĩ twaciarĩrwo njĩtagwo Jack, Pastor Jack, nyumĩte kĩrĩra-inĩ na ndokire nĩ ũndũ wa ngumo ya Pastor Ken. Gĩcoka gũka kwĩ Pastor Ken ithe nake arĩ rungu rwa Bishop Ben. Nĩ ũndũ ũcio ngĩra mũtumia wakwa nĩ gũthiĩ rĩu tukiuma kĩrĩra-inĩ tũgĩũka Kangema tũhunjagia tũrĩ rungu rwa Pastor Ken na kau nĩko gaitũ. Kwenda gũkiuga atĩrĩrĩ our bishop utigire nĩ weka ũrĩa Ngai agũtũmĩte wĩke nĩgetha rũĩ rũrũ rwa Kangema rũkue andũ. Gũtirĩ mũndũ ũceraga gũkũ akainũka na ndahenania mũndũ wa guoko igũrũ wacerire akiuma kuo gũkũ titakuo kumagwo. Thank you very much. Ngĩrĩ na mũtumia wakwa na nĩ ndĩtigĩra nĩ akũgeithia bishop nĩ ũndũ akũgeithagĩria TV-inĩ ũguo na no ũkorwo ndũmuonaga agũkũgeithia ũmũthĩ. Thank you very much. Thank you. Aya Idhania otuonie mũtumia. Amen. Amen. Our Lord Bishop Ben, our mom Reverend Joy, all pastors and reverends, and all the protocols observed. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Mũndũ amatirifu. Mũndũ ndũkĩra ũcio ũngĩ wĩ mwega rĩmwe na rĩmwe. Na niĩ ngetwo Dan ndĩ mũhonoku Jesũ nĩ mwathani nĩ wa ngoro yakwa. Ndungataga gũkũ Kangema ndĩ rungu rwa maguta ma Pastor Ken na I call him my bro. Ũguo nĩguo twĩtanaga my bro. And wherever you are my bro, congratulations. Thank you. Thank you so much. Bwana asifiwe. Bishop wito Reverend Joy mwathani agocwa. Hamarĩtwa makwa njĩtagwo Evangelist Elizabeth ndungataga rungu rwa Pastor Ken. Thank you. Thank you. Thank you. Asante kuokoa wakati mam. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. Bishop wito Reverend Joy Ben, na pastors na sirika mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Evangelist Ruth tutungataga gũkũ Kangema twĩ rungu rwa Pastor Ken. Mwathani amũrathime. Amen. Our Bishop Ben, our mom Reverend Joy, and all the protocols observed. Bwana Yesu apewe sifa. Mwathani agocwo. Kwa majina ni Evangelist Gerard Maina na ndĩ mũhonoku nĩ nyenda Jesũ. Ndungataga rungu rwa Pastor Ken. Bwana wabariki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwathani agocwo. Ngai witũ aheo goci. Hamarĩtwa njĩtagwo Esther. Our Lord Bishop Benson Kadhogo. Yes. Our Reverend Joy Benson. Amen. Mama, you are blessed. We mũrathime nĩ ũndũ wa Ngai. Niĩ nani by the grace of God nĩ ngoragwo ndĩ praise team leader wa JCM ya Kangema. Oho ngaheo gaoni ĩngĩ ya gũkorwo nĩ treasurer wa all the pastors of Kangema, and God bless you. Na ndungataga ndĩ rungu rwa Pastor Ken. Bia shiguku. Let's appreciate her. Wachungaji, asanteni karibu. Your Grace Bishop Ben and Reverend Joy. My name is Pastor Kim, hujagia na kanitha wa JCM Limuru, and congratulations Pastor Ken wako ibe. Bwana asifiwe. Amen. Nyambe nginyie apology ya Pastor Jimmy wa JCM Kahuro. Nagĩũka nĩ anyitirwo nĩ emergency case na akĩamba gũthi, kwa hivyo ametuma apology. Niĩ nani njĩtagwo Pastor Nelson Kibirio Kibara na ndungataga na JCM itũra rĩa Keno. May God bless you. Amen. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Jekera uko nyona Bwana asifiwe. Hallelujah. Amen. My Lord Bishop Benson Kamau, together with our mom Reverend Joy Benson and all the protocol observed. Njĩtagwo Pastor Julius Ngoge, by the grace of God ndĩ mũhonoku na Jesũ nĩ mwathani. Hujagia na kanitha wa JCM upande wa Githunguri town
na niko hapa ku congratulate my brother Pastor Ken Wakoibe na ngumwira the vision will provide for the mission. Tell us the vision. The vision will provide for the vision. For the mission. No, the vision will provide for the mission. Oguo ni kuga Ngai ndetagira andu wira matangihota na agikoma tingihota Ngai ni amaheaga hinya wa kuhota. Na koguo we pray that this man will never fail. He will start rising na niegukira ikero iria dini na makanda maguku makinyaga thinie wa ritwa ria Jesu. Mungu awabariki. I have apology of one of our pastor ambaye anakuanga upande wa Gatondo, kwa hivyo niko na apology yake. Ngai aromurathima na Ngai aromwika wega. Asante sana. Amen. Mwathani agocwo. Amen. Ngoniramenya ni uhetwo moko meri njoera kumwoguo. Ngai wa moya murathime. Hamaritwa ni Mrs. Pastor Frank. Ndi muhonoku ni nyenda Jesu ni undu wa kuhonokia. Andu akangema ni thengio tondu ni mukire kuona kioneki kianyu gikihanika muthenya uyu wa umuthi. Mwathani agocwo. Amen. Muri akenu. Aya, Ngai wa moya atwike wa kumurathima na mwike wega. Andu akangema kaundu ngumwira giki nikio kiambiriria kianyu. Utiramakania kuria guothe mumite. Maundu maria mothe mucemanitie namo no giki nikio kiambiriria kianyu. Ngai amurathime. Wow, amazing. Hello everybody. Hello. Niĩ na niĩ njĩtagwo Gatama kutoka all the way from Eldoret. Thank you very much. Seattle, Eldoret. Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah. His Grace Bishop Benson Kamau na our Reverend Joy pamoja na washirika wote wa JCM Kagema. Bwana asifiwe. Amen. Mwe salama. Nijetago Pastor Sami Moya hujagia na kanitha wa JCM ya Naivasha na kou nekuo mwanake waciarirwo agekinya handu mundu akinyaga muturire-ini agetoke heke mutwe haria giteragwo na riu gikiuria ithe ukwenda atia gikira umagara riu uthii ukahite tondu ndina mutu no ndiri naki ndiri na nyeni athie akinjira ukagema na nie na kanitha wa Naivasha ni twendete Pastor Ken muno na nikio tuikire wira ati onake ni aingira uhoro-ini wa uthinjiri officially. Kanitha wa Naivasha ndiagite o andu eri atatu na tano tondu riria Pastor Ken aumire Naivasha ni amaheire kanya ona ugagutongoragia githomo. Rugamai na iguru mugeithanie ona ari mukionwo acio nio mokite kanitha wa Kagema mumenye. Wow. Pastor Ken nitumwendete. God bless you. Amen. Datu akoina njugaga nema mwehoki mundu nemo. Haya. Bwana asifiwe. Amen. Ngai ni mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Geithiria mundu ucio ungi mwene ageithio ni Pastor Frank wa JCM. Ndina mutumia wakwa guku. Okire. Oka. Choka. Oh, ni okire? Okire tari ho. Oh. Okay. Na kuganithia. Oh. Kirathimo ire Ngai. Hura weru. Thie na Ngai. Ndumiriri ciakwa cia macakaya. Nĩ njũĩ kwenda kũmũganithia no nĩ wega nĩ ũgeka ũguo hĩndĩ ĩngĩ. Mũtumia very sharp. Nĩ ndakena ũrĩa ngwenda kuga ndikuga tondũ ti mũthenya wakwa. Nĩ twakinya hĩndĩ ĩngĩ nĩgetha twĩke kĩrĩa gĩtũrehire gũkũ. We have a lot to say. We have so many presentations. No nyende maundu macio macoke na thutha tondu gikuyu-ini magongona matiganagĩrĩrwo. Kono nyende turugame na iguru as we prepare to hear the word of God na maguta maiteke. Hiyo ingine itafuata baadaye. Na Mungu atawabariki. Tusimame kwa heshima kubwa. Turugame na iguru. Korwo ni bendera ya bũrũri tu nĩ tondũ wa rangi mũtune nĩ heagwo gĩtĩo. Tondũ nĩ ngarama ya thiro andũ magĩkwĩra ũthĩnjĩri na ũthamaki. Ona itu oria ya bũrũri twahambire Kĩrĩnyaga ĩgĩthecwo ho o Kaivari kĩrĩma igũrũ nĩ harĩa yahandirwo ya ũhoro wa gũtorania. Na tondũ tũinaga tũgathenga thĩinĩ wa presence ndikwenda tuine inenewe. I want you to close your eyes and tell God, I'm ready to hear from you. Niko tayari kusikia kutoka kwako. Na tondu ngithii mukawa nduriaga kira gikurugitwo uriaga kire ukugirite mangikorwo matari ugathie hangi matiukana indo ciothe magakurehera uria kire ukwendaga umekaga an order. You are served according to your order. I want you to make an order today.
na ndenda gukwira u maguta maya mageitika hari kindu marakua. Nataka tufunge macho acha kuniangalia. Muthaki wa mubira ekiharo magithaka nio maindukaga na ngoga, no macambiki ni kuraga na moraganaga. Ndanona andu makiuraga na kilomita 50,000 kuma rugongo rwa Ngeretha nginya Afrika, makoraga na timu ni ciahotana tondu macambiki ni eroreri nio moraganaga, no athaki nona makihotana na mahotwo ni kugeithania tondu muthaki ndakuaga ainukagia ngoga kana ngeithi. Aiko ukiro kwi mwiroreri wahota kuinukia ruo, no ukioka kutuke muthaki ni kuri na kindu riinuka nakio. In the name of Jesus Christ, Heavenly Father, we surrender to you. Yondo atata yaku, His Grace the Bishop agioka haha nigetha rute wira uria watigeire kanitha, and because of this reason and for this reason and purpose you made him to become a priest. Yondo wa uhoro uyu kwa niaba hii na kusudi hii ukamfanya kuwa kohani, na nigetha arutage magongona maraetaritwo no thĩnjĩri, nigetha agakoraga andu akamatua, ukamuhe uhoti wa gutuaga mwanake na muiretu magatuika muthuri na mutumia, ukamuheaga gukora andu ngombo na agathia akamũhora na undu iti wa mamuta, akoraga mundu toyo ndu ona uriku na akamũra nĩ ndagutua na undu wa uitaki wa maguta.